Tuende kitabu cha Matthew chapter number 25. Matthew 25. Hapo ndio tunaanza safari yetu leo. Turabiriria rugendo rwitu verse number 25. Chapter 25. Na turirikiria chapter 5. Yonaga adore metogo pilot. Tutana kura Jomo Kenyatta matohaga rugendo ruothe rukorwo ruhana na magatura kuria tugukinya kuri kwiheho gicunje kiigana atia na magatwira tukwambata na iguru ati tunainuka fiti 37 kimo dhidi ya kimo cha bahari, the height above the sea level. Na magacoka magatwira tuguthi na thibidi ya 900 kilometers per hour makirikia magatwira oha mucibi. Nikuguo nawe, I'll be your pilot today. Yes, sir. By the grace of God. Amen. Na rugendo rwitu turambiriria Matthew chapter number 25 na turirikiria Matthew chapter 5. Nituguthie muno ani tukuingira muno thiini wa itu ria kiroho na nitukugia na kumenya 1 2 3 4 5 things. Na finally nitugucoka turadi mbere ya thaa 8 kana thutha thaa 7 na ndagika 43 tuko tukiradi thaa 7 na ndagika 40 na tungikora matu tudire hanini kuge na turbulence no turadi thaa 7 na 55 no turadi ginya na 8 na ndagika 2. So we can land from there expecting landing. Thank you for the love you have shown me. Thank you very much for the love you have shown me all through the time. Gaya murathime. Aramwe YouTube, aramwe mafururi maja. Onaramera ngata women prison. Nejo ni mutu iroragira muno. Mwathani ya murathime na mukinyiria tha ciake as you are watching us, as you are listening to the message. God bless you so much. Hederia gocaragia Ngai utuku ni undu wanyu, because rimwe na rimwe atungati na thinjiri Ngai ni twagaga toro ni undu wa ng'ondu iria Mwathani akwihokeire. Maandiko maugaga murithi wa mushara onaga hitia kora no mwene mburi ndangiura tondu no nginya cinukie. Ni arwaga ni undu wacio. Verse number 29 of Matthew ni ndituheire muno verse iyo muno. Verse number 29 of Matthew 25. Ndari horo wa muhari wa 29. Yes, 29 ya Matthew chapter 25. If you are there, you can just go with me. Horo muhari ucio. Aria mandikaga ndikano ti tondu hau heno horo muritu muno. No horo guguthenia hanini meciria no ndikwenda wimene. Nikiugo kia Ngai. Maundu mangi matihotekaga ni andu aria thaka kana aria me hinya kana aria thomu kana aria me degree kana aria teku muno mahotekekaga ni andu aria me ngoro hinguku. Na rekei ndimwire kaundu na mutikanariganirwo. Thino ndugatobora wina ngoro thimbaru. Thikiraria ringi, thino ndugatobora wina ngoro thimbaru. Guthimba ni kuga atia? A cloudy. Na ngoro hinguku na ndigukuhitha ngwire tu umuthi nigetha waririe ngoro yaku akorwo wi mundu wa guthimbara kumania riu. Be joyful, shangamuka. Kana ni undu uriku gutindikite, shangamuka, tondu ngoro njanjamuku ni opportunities. Mundu akoragwo nginya no ateithio ni mundu no andu makorania ukumwanjia ha na kwe muraka ruhingo ciothe ngwenda kumwira no ndona uria hana nyingirire kuu ndona uria hana ni ndoima ngira no avisi athi wakwa pastor murithi wakora hana wauga Ngai ndaingira ni ndamwira ngukitwo kumugeithia uria ndona hana ndamwira nyumona ngeithi tu. Ona ciana igitumagwo ni nyina thiwire thoguo akonekere mbeca cia kina aingira oguo agacoka kuga mam uyo mtu vyenye yako Nimeona tu nikiongea na atanigonga.
Guthibara ni kindu kiuru muno. Nigiko deny opportunities. Mathira ni maingi thi ino. Na Bible yugaga maundu maria mahingithanagia gutiri hingo matagoka. Ndogeterere life smooth. Maundu maria mahingaga mundu gutiri hingo matagoka. They will always be with us. Eterere kuhingwo rucini, kuhingwo thaa thita, kuhingwo hwaini. Kuigwa oru rucini, kuigwa oru thaa thita, kuigwa oru hwaini. Maundu mau marituhagira ngoro gutiri hingo matagoka. No. He kindu muhari uyu wa 29 wina kindu. Wina utonga muingi muno. Wina kindu kiritu muno. Na no hoe mutungatiri muriithi witikire guthomera. Yes sir. Nigukorwo mundu o wothe wina indo niwe ukaheo na kiriririo. Nigukorwo mundu wothe wina indo niwe ukaheo na kiriririo. Ogwo ne kuga mundu utari kindu Yakoimwo. Ekaithe no thia. Yakoimwo na atahwo. Nie kwetereire ati aria matari Makaheo. ni makaheo. Ogwo korwo nduri guku riu ndukagia na nduri hingo. Ona wakua nduri kindu ukona ithio na gukuhoya tugahoya na tugaro kumio Ngai ithe na murio na muyo mutheru ni gutuike guo muromo-ini wa iminiro mwathani honokie moyo wake. Muromo-ini wa iminiro Kuraihu. Mwathani honokie moyo wake. Arotungwo ni aira oragera ikaria aini na racarora muthini. Arohuruka uhoro gutuike guo. Muromo-ini wa iminiro munengere mwathani kihuruko itathiraga na utheri wa hingo ciothe umutheragia. Hatino ndungitugeka tiga mitha ya guguthika. Na mandiko makugate Lazaro nionekire githuri-ini kia Ibrahimu. Githuri-ini kia Ibrahimu. No guku thi ari muthini utari kindu. Ariaga na ngui na ironda ciake agaconagwo ni ngui. Agakena ngui igicona akaigua ta kuhorererwo. Riria andikitwo ni gitonga kiria gitagwo gitonga kia Lazaro. Arikia gukua mandiko maugaga githi muoyo-ini na kio gitonga githi mwaki-ini. Na kimwaki-ini gikihia kiaroraga uguo gikona Lazaro githuri-ini kia Ibrahimu. Uguo bado no muthini kurio na giti ndari ni IDP. Ona gore iguru ndanona giti anyitwo ni muthe. Athio bado gwa gitonga kingi. Yamenyerire kuhostwo. Ta imagine ukinyete matu-ini nugo mukaga biguni kombamba hankuna matata ugakora gutire giti giaku werwo thoguo uria wamenyerire uria thoguo Ibrahimu thie hau tondu ndwari anything ona atia na tiga toguo nginya gitio nduri mundu wi mwaki-ini no aragwatha tondu gitonga ki mwaki-ini kiaugaga tuma kianja kirauga githi we ira Lazaro atahia tumai na kiara tina ndo na kiara oke adatirie mundu gitonga ri tugete muthuri gitonga ta petiko kingihorio na twara tuigana twa mai magana mana githe tia horera udi mwa gitatagia. Ta imagine ki mwaki-ini no kiratha Lazaro atumwo tina ndo amuringe pa ni atofokagie karagoka. May God forbid in Jesus name. Gayoro murathima niko hareria ndirahareria muthingi wakwa haria ndenda kugera ni njira ndiratuguta ngere tondu mundu utari na uria utari na indo no ri utari na indo ni agatunywo kira kinini nakio o kiria ari nakio. Nayo ngombo iyo itari bata mumikie na kuja kwenduma. Shoka verse number 29 again. Nigukorwo mundu o wothe wina indo. Nigukorwo mundu o wothe wina indo niwe ukaheo na akiriririo. Akaitoka
kiria we nakio na nikio ndabe ni gukwira reke ngoro yaku icangamuke tondu kiria we nakio nikio kaheo no kiriririo. Let's come now to the biblical understanding, the insight of the scripture. Aikorothi ni wakukoyira oru neguo ukaheo no kiriririo. Whatever you have will be increased. Oh my God. Gaida yego tuka mwega. Aikorowe evil minded. Your mind is evil. Evilness na oru chio neguo koheo no kiriririo. Kiria mundu aigite ngoro kiageka mutongoria igetikirwaga na kiaregwa thie kwa ngoma kinya hau ati kiria wewe nakio nikio gikagutongoria kiongererwo gitume ukurifai gutura kwa Ngai kana kwa Ibilisi. Hani hakiru ndurangenia muno arake njokere haha ona kwa maita magana meri ati kiria mundu ena kio no kio akaheo na akiriririo you will be given what is in you and it will be multiplied no kiriririo. Ngai arotuteithia ku understand ni kirienda kuga. Na nyende kuona na moko andu kama ketu na koto TV ni live. Ni andu igana haha mari members a sako ini sako. We member wa sako yothe. Ni ndi member wa sako. Ndi muigithia na taifa sako. Mundu igithagia na sako. Thank you. Bio we wa sako. Kana we mundu mukima ndodo wa tufekita tu. Soki. Sako iraga mundu atia. Oige o banki kiria wa bank uhurirwo maita jirai maita matatu no ni wega ni kura koragwo tuhuragirwo maita matano make guige koguo no nginya wambe uige uhingure account kuo uige ngiri uthiathia igire 10 ukenina mieri 3 uthie kuo ukombe mbeca icio ciaku cikuo ihorwo maita matatu oguo ti kiria gitarigwo kira multiply wo haha gukiriririo ni kiria giaku ni kiria giaku giko ni kiria giaku gikuo ndenda coke ngoro-ini yaku thaa ici riu wanjie kwiyuria account yaku iku ni uri account depositaga. Na rekei to pick. Then you are Matthew chapter number 5 to pick him out of Mario Mwathani. Appreciate Esther Waiganjo. Appreciate her, please. Ndoa wetekira kuma gwe ciana na guka githomo kia andu agima. Thank you Esther, Ngai akurathime kwenda ciana. Na woka githomo kia andu agima. Hope ni guka chap na andu agima. Ukototire na dori na bouncing castle. Ka chapu na ithu tu na Ngai na ukurathima. Ni maita matatu kana mana kana matano bakiria we nakio. Chapter 5 of Matthew. Deda topiki kaundu kamwe tu ka account kamwe. Tondu ina maundu maingi Mwathani aretie. Tuhingure account imwe na tumirore niki tukuiga kuo getha gikahurwo maita. Are you there, Pastor Moreithi? Yes, sir. Chapter number 5, verse number 8. Verse number 8. Gukenari ni aria matesi. No, verse 7, please. Verse 7. Yeah. Gukenari ni aria maiguagira andu tha ni gukorwo ni makaiguirwo tha. Oguo tu. Riu torai na korwo wina Bible umihinge kira karamu hau kana kindu riu reke twanjiririe guthie tafari. O hau tu no hongwendaga gukenari ni aria maiguanagira tha ni gukorwo onao ha guciragia uhoro uyu utuko na reke ngemwire ni undu wanyu rimwe ngomaga gugikia like today I went to bed at 5
Thaa 11 nĩrĩo ngũikĩraga nyũmba ngakome ngegeria gwethera na kwenjera ũhoro ũyũ atĩrĩrĩ njiguaga makiuga Ngai njiguĩra tha Mwathani nginyeria tha ciaku ona rĩmwe mũkĩhoya nĩ thikagĩrĩria gũkũ ngongagĩra hau kĩuga mũndũ akĩra na nĩ wega gũthikagĩrĩria andũ makĩhoya ona mũngĩrigania na mũndũ akĩhoya mbokire ũigui tondũ no akũrakĩra Ngai njũragĩra ũyũ baba nĩ wega kũigua mũcio mũrigai-inĩ kĩ arauga I came to find andũ arĩa othe meraga Ngai njiguĩra tha na matiguĩrwo na Ngai nĩ mwĩhokeku na tugaga Jehova nĩ mwĩhokeku tha ciake itirĩ gĩthimi nĩ mũiguanĩri tha I didn't know nĩ harĩ condition ya tha ndiroĩ niĩ wairimũ atĩ tha nĩ account ĩhingũragwo tha nĩ account ĩhingũragwo ũthiĩ bengi uge njĩtagwo Gitita no nĩane kĩbandĩ na uge ndĩrenda kũhingũra account ũragio atĩa ũrenda ĩrĩkũ savings kana current nĩ matua maku kuga kuma hĩndĩ ũtuĩke mũmemba kũu niĩ ndiroĩ no kũgwa mbere ya Ngai na kũmwĩra baba njiguĩra tha nĩ ũrona marĩa marĩ mbere yaku ũguo kũiguĩrwo tha nĩ kũrĩ condition kũiguĩrwo tha nĩ conditional atĩ gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha nĩ gũkorwo o nao nĩ makaiguĩrwo angĩkorwo we ndũrĩ tha ndũkana expect tha cia Ngai God will never be merciful tondũ pastor nĩ agathi computer-inĩ yake ahingũre ũguo andĩke John Mũrĩithi Ndirango arore account-inĩ yaku ya tha arore statement arore how much is your masses ni akahihinya rĩtwa akongaina computer kahihinya rĩtwa rĩandĩke Phyllis Wangeci Kenyero arore tha nĩ waiguagĩra mũthuri guotha akĩrara ũtukũ ikaire thĩ arĩkĩrio nĩ Inoro akoywo nĩ Beti wa Macharia atayo na Beti akĩrĩkĩrio nĩ Beti wa Macharia akoywo nĩ priesthood akarora nĩ waiguagĩra mamu wa nyutha ũcio Ngirĩthi wa Njĩmũ araikũrũka ũrĩa ĩtogata ĩno nyitũ na andũ a computer mouse araikũrũka na mouse agakirikia akĩroraga ũtha ciaku ciakinya ha arĩkia rĩ athiĩ verse number 29 ya Matthew 25 auge tondũ ũrĩa wĩna kĩndũ nĩwe ũkongererwo thĩinĩ wa tha icio rĩ nĩ akongerera kĩndũ ndũkahenio nĩ mũndũ ũthamaki wa Ngai ti wa kwĩhorerithia na gwĩtua tondũ andũ a Pentecost mwahunjĩirio kĩhunjio gĩkĩ mũmislead moe kwehia nĩ gũtharia kũnyua njohi kũnyua bangi na gũthi kwago you are brainwashed na nĩkĩo nginya ciana cianyu cinaga maũndũ itoĩ nĩkĩo na nginya kana ga Sunday school ĩno ya Esther na Pentagon maturĩinĩtwo nĩ arimũ ao gagoka haha kairĩtu ka mĩaka ĩna kamwe mũrĩega kanitha mũrĩega akameria mata marĩta makwa njĩtagwo Teresa Nyambura wa Gathũngũ na sorry na mũrĩega aciari gagacoka thutha ningĩ gacoka na nĩ ngũmũ-inĩ ya rwĩmbo kana ka mĩaka ĩna kairĩtu gakauga ndageretie ũmaraya kĩrĩma kũ kaenda kwĩ maraya yokana kairĩtu tu kairĩtu kana kahĩ ndageririe kũnyua bangi kũ bangi ahandĩtwo kũnda ya nyũkwa ũkĩgeria sometimes Christianity nĩ funny fanatics sensationalism there is fanatism nigetha makore moe kũnyua bangi na ũmaraya no kuo mehia no matirutagwo kũmena mũndũ na ngoro it's a sin kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo talk to me gũita thakame tarĩ mehia kũruta ũira wa ũrongo igenyo nĩ mũkũ njĩra mũra nĩkĩ gatũma ndauga ha igenyo mũkanyihanyihia volume hau nĩ mũranyiha hau nĩ mũragwagwa tondũ nĩ mũramenya you are qualified in that you are good in that
Kugira muku ngoro. Muku. Motigere. Yes. Okare. It's a sin. Oiru. It's a sin. Na mehia mothe matigeka atia. Matigahingũrĩrwo. No inyu mwarutirwo kuma mohaire bana mwabatithio na mai maingi na rĩrĩa mwetĩkirie atĩ mehia nĩ ũtharia kunywa njohi na kũiya na mũgĩcategorize na mũkĩbundithia ciana cianyu ũguo nĩkĩo mũranyita kaindo ta gaka rũcinĩ ũkanengera mwana waku agĩthiĩ thukuru kĩenyũ kĩa pizza kĩenyũ kĩa ngũkũ na chipo no kamwĩra baba don't share ndukahe onau usipatie mtu kana gaku gakinya cukuru mwalimu board-inĩ agĩthomithia the love of sharing magacoka makinya kũrĩa kahĩĩ gaku kana kairĩtu gaku kana keithikando mwalimu akamwĩra mama I have taught you about sharing kuga mamangu aliniambia nisikawai share na mtu nisikawai mamangu alisema nikio murarera meito murarera ciana ihana makoma sitereza murarera demons in form of kababa na kamam because when you want your mware go never share ginya karamu wa mogorera na kamura mam sipatie mtu dragore ina kehege kwa mufira jamu ine tunataka fogo toke shohi dakinya mushidira munegera damura ibolo yako arajira mufira oyo uri ore ukubali nitoke damuri toke wapi nje damuri ugeketia tukacheza na marafiki damura samufira na wako morio arajira pana lazima nicheze bola ya marafiki zangu damura wege thie wega na ogecokena naguo tondu cia uguo niko arendeka kunyonia ciana iria ciana ngoro ya mwana ni njaga gukira ya mundu mugima na nikio thamaki wa Ngai ni wa aria matari uga amen damuna ngira muvira jerega kuona muthenya ucio ucio ni muheane kana muinuku kundu inywe ni nyumwe ngoro mbuthu ciana cito na rekejari horo wacia kwa ndikugete cia mundu ni ndagathitange na defamation ciana cito citioe oguo wewe yatwe mugikuyu Raila ni mujaruo Ruto ni mukarejini Kalonzo ni muikamba weta ni mubaruhia we ni wewe oguo ciana cito tari ithio kuria tuikaraga gwakwa ni gukoragwo ciana tukaga hakugera na wathikiriria nginya he kamwaria na waria doria kahega kwa kajira ni mafrendi yangu koja kau kamwaria ni undu wa njure ciao ni thaka ni cia kemira nikarehete nigatumite gwitu kugie ndugamano nene muno kahega ukanini gaito gokete gutwira ninataka munipe nywele kama hii mbona mninipea hii ngemura uliza mama yako ndiye hupeana nywele mimi niko upande wa mifupa hii kazi ni kugawanya hii kazi imegawanywa imegawanywa na kajira terere dadi kwani nywele yangu ni dengu kwa nini yangu ni dengu orio urenda ate akorota kare kamwari akagwa nataka kama hii ona dio ndeto mari dieta na nyina tondu bare odirika kumigwa na kwende ari nduga manoriru ondo makiri magai ithio turi adengo ari ake magakigea yake gombe but look ciana icio urakora muithikiri mucie ukoria hii bike ni ya nani ni ya friend yangu ukakora mwana kama yeye kwa bike yako kwa nini unachukua ya friend yangu iliharibika nikaomba friend yangu no aciari acia naicio marathi na mbere kumaigiria ngoma ya uru ati do not share do not na sikawai sikio umepeana bike tena nginya kahurwo ulipeana bike niki urenda kuingiria mwana na let me tell you something bururi wa Kenya oyo turi Kenya no twendete muno yathagwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta nekagira ruciaro ruru rwathira ruru roe oru abare ya Odinga roe oru abare ya Kenyatta
roro roe oru wa Kalenjini, roro roe orimo na oge wa Ikamba. Muthenya uria gugatigwo wa Kenya sio wa Kikuyu. Muthenya uria, let me tell you, go to America, they don't have 2 languages, it's one, English. Na ne ando maumeta mabũrũri mothe mathe madagitari maria manene ndo igwa America gwiko gugo no rigitani ni ahende na mapakistans. Bũrũri wa umiria ando othe amena yothe athe tondu America gutire mwene. Ene America metagwo Red Indians aria mengi godune. Na aria mathire kũu maumete gwa Queen, aria makararanirie na wathani wa Queen magithia America. Ona murango wa America nduthiaga uria itu thiaga te left to right, o mabagia right to left. Negatha makarania na Queen. Mufuto ithuĩ tukĩwĩta trousers na gĩthũngũ kĩa UK o mawĩtaga pants. Ugo nĩ ndathire handũ kwenjwo kĩnyũthi-inĩ ma black majira haya pants ngecira njĩra pencil getha benjũ tondũ niĩ ndiũĩ gĩthũngũ kĩu. Bonnet ya gabuti matimĩtaga buti. Buti nĩ kuga ũru. Nĩ trunk na hood. Makĩenda kũregana na Queen. Mathi kũu makĩ-establish ũthamaki wa ruga ĩmwe. They speak English. Rĩrĩa ciana citũ na niĩ nĩ wega nĩ mũthuri wa kĩama na nĩnjuaga andũ makiuga rutai ciana Gĩkũyũ nĩ wega nĩ irutwo, no rĩrĩa mũndũ gũgakorwo atĩ kana gaka gatiũĩ Gĩikamba, gaka gatiũĩ Gĩkalenjini, gaka gatiũĩ Gĩkũyũ, othe maragia Gĩthwaĩri kana Gĩthũngũ, bũrũri ũyũ no gatuĩka united to hatigakorwo kabira rĩngĩ. Na rĩrĩa thirikari ĩkeheria fomu cia thirikari rĩrĩa tũthiaga kũihũria kwandĩka tribe, rĩrĩa tũkehererio kiugo kĩu nginya gwa thirikari tĩ twĩ tribe hakorwo he Kenyan nationality only. Hatarĩ kĩndũ kĩu tũraihũria tondũ wendo ũrĩa ũkoragwo na ciana andũ aitũ korwo no mũmenye arĩ na mũrore harĩa mũikaraga. Ciana cianyu itiũĩ nĩ kabira ĩrĩkũ. Ciana cianyu cikaraga na ingĩ na matiũĩ. Na andũ acio arĩa tũrarera thaa ici makĩrĩkia university, they will give us a new Kenya. They'll give us a new Kenya. To magacemanagia makĩrana no nĩ thire wakiri o ndagĩtarĩ o nĩkĩ arĩ mũgĩthii arĩ mũturũkana. They don't know their tribes. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ maũndũ macio tondũ thĩinĩ wanyu kũiyũirwo nĩ kwĩenda na mũndũ mwĩendi ndarĩ tha. Nĩkĩo Mwathani Jesu Kristo aheanire condition atĩ gũkenarĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha tondũ nao nĩ makaiguĩrwo. Mũndũ ũtarĩ tha ndagacama tha cia Ngai. God will be ruthless. Amwe no mangararie manjĩre Bishop Ngai nĩ arĩ tha. Ngai nĩ mũiguanĩri tha, ririkanai mũtharaba-inĩ. Ngai angĩtua matua makwaga kũigua tha no atue na kũhinge. Akirĩire mũriũ mũtharaba-inĩ. Jesũ akĩhũrwo Nyahunyũ 39. Pastor Mũrĩithi Jesũ aumĩte Gethsemane harĩa arĩrire akĩĩra Baba njehereria gĩkombe gĩkĩ. Oĩ nĩ gĩkweheria atĩ nĩ agwĩtwo ainũke matu-inĩ na nĩ ithe arera Baba mĩbango ĩrĩa ndĩrona gũkũ ti mĩega. Njehereria gĩkombe gĩkĩ. Ithe ndamwarĩirie atũmire araika mathima mwĩkĩre hinya kĩmacanjo hani tũmacanji tũnini tu akĩheo kipa imara na dextroso tondũ nĩ arĩrĩte mũno. Igũrũ rĩgĩkira na rĩtiamwarĩirie. Agĩtindĩkwo nginya Golgotha, akĩrutwo nguo, akĩhũrĩrwo mĩcumarĩ mũtĩ-inĩ, akiuga Eloi Eloi lama sabakithani. Na igana moyo ũguo nĩ kuuga tena Gĩkũyũ oi Ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ. Imagine na ithe ndaririe agĩkirĩra mũriũ nginya agĩkua. Igũrũ no rĩgũkirĩre na Ngai angĩkorwo nĩ agire kũiguĩra mũriũ tha na mũiguagĩra agire kũmũiguĩra tha nĩgetha agũre kanitha. No we ũtarĩ tha piũ. Na nĩ ndigagoro ciaro rũrũ ũtarĩ tha raumire kũ. Can I teach you? Ndĩmũhunjĩrie hanini. Yes sir. In the absence of mercy is cruelty. Oh my God. In the absence of mercy is cruelty. Harĩa hatarĩ tha nĩ ũũru nĩ mũũru. Cruel na Gĩkũyũ nĩ kĩ? Kenjani na Gĩthũngũ kĩrĩa twathomithĩtio gĩcagi-inĩ arimũ a tene. Cruel.
Na gĩkũyũ nĩ gũtuĩka kĩ? Nĩ ũmaramari. Nĩ ũragani. Nĩ gwĩkana ũru. Tha ciehera andũ mekanaga ũru. Na rĩrĩa mũkorora thĩno itũ ĩiyũire ũru. Arũme me ũru-inĩ, atumia me ũru-inĩ. Tũrathambĩra ũru-inĩ. Tondũ generation ĩrĩa twĩnayo ndĩthomete mũhari ũyũ. Gũkenanĩra maiguanagĩra tha. Ndanaigua ng'ano nyingĩ mũno. No ndĩrũmwe njũĩ. Na ndikwenda kwaria tondũ twĩ TV-inĩ. No nĩ ngũririkana kahĩĩ twathomaga nako. Twaumire thukuru. Ngagĩkora nyina ndarĩ kuo. Agĩthiĩ kwa nyina mũnini. Na twarĩ tũrera nji tũcoke cukuru no ndacokire. Tondũ kwa nyina mũnini irio iria heirwo nĩ ciĩkĩrirwo thumu. Na by thaa 10 aharĩtwo akaharwo thakame. Na by thinacara hwaĩ-inĩ arĩ mũkuũ. Na ngĩaria ũhoro wa tha nĩ ngwenda arĩ ithe witũ manjore guoko igũrũ. Atumia oya guoko tu. Atumia, ladies. Yauga arĩa hiku ndauga ladies. If you are lady, if you are female, lift up your hand. Ngai aromũiguĩra tha. Tondũ ũnyamũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wanyu. Ni kiasi cha haja. Ni kiasi cha haja. Onyamo kiasi cha haja. Ugo nikuga is a matter of concern. Kiasi cha haja. No rimota na kuriori. Na kuruira kindu gutari. Toka Jerry. Toka Eunice. Ndia murathime mugioka. Atumia uyu ni iganete ameni uyu. Na nginya ciarĩ ndeugĩte nĩ gũgathio kwa Eunice. Uyu age gũka simply because uyu nĩ mwerũ. Oguo tu. Kweruha gũkũ nĩ thĩna harĩ uyu. Atumia Ngai aromũteithia. Mwathaka kũrĩa. Kũrĩa wakwa kwĩ boys club. Matuire akora kwĩ boys club. Twaikaraga kũu na Mwati. Na William. Na Sei. Ina Bathi. Let me tell you. Kweruha gũkũ tu. Ndoro wana ndũmarigainie kanitha oguo atatu oguo. Oka wasira. Rugama haha. Okaigua korwo geithio cio mũrigainie. Ukona ũyũ auma haha aruga yeri. Okou. Tondũ ndaranagĩria naya. Kabaruge gathabarĩ. Ete geithia mũndũ ukona thiĩte. Ndũnerwo thiĩ kwĩ mũndũ. Werwo geithia mũndũ. Ti thiĩ kwĩ mũndũ. No ndarageria ũyũ. Tondũ simply nĩ secretary wa bishop. Ni ndigathoire mũno kau. Ndio nake na gothiĩ utaga gathungura. Taga thungura fulani. Kwa Jose ucio Jerry ucio ri. Onoguo hana na thutha takĩrĩ real. Ai, ndonjire ngũtware harĩa magũragwo. Bata nĩ ũgũre merĩ tondũ tio magana rua. Nĩ ahũrwo. Yatha rĩu rĩngĩ rĩkiuma gakorwo na rĩngĩ. Ũru ũyũ wothe atumia nĩ wake. Nĩkĩ mũranagia. Gũkenarĩ. Nĩ arĩa maiguanagĩra tha. Tondũ nao nĩ makaiguĩrwo tha. Ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai nĩ conditional. Na Mwathani Jesu Kristo na nĩngũmũhe wĩra thiĩ mũthome ibuku rĩa Mathayo, Mariko, Luka na Johana. Mu-understand nĩkĩ Mwathani augaga. Nginya harĩa akinyire kiugo ũthamaki wa Ngai nĩ wa kũgiginyanwo. Kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania nĩ wa kũgiginyanwo na arĩa giginyani no makawĩgwatĩra. This is not a joke. Arĩa ithe witũ. Gũtirĩ mũndũrũme ona ũmwe mũrogi. Na gũtirĩ mũtumia ona ũmwe thondekaga mĩthaiga ya ũrogi. I have done research. Niĩ njikarĩte thĩ na arogi, thiĩte ngathi nginya Tanganyika. Ngingĩrĩte nginya kwa mũrogi Kĩno, niĩ thiĩte kwa arogi na waganga. Pio, na ngaikara thĩ. Tiga mũtumia ũmwe ndonire acoka na thutha ũguo ngĩrigwo nĩkĩ aroka na thutha. Aicoka akĩnjikarĩra ũthiũ akĩnjĩka ngĩrigwo kaĩ thutha ũyũ wĩna hinya ũrĩkũ. Na nĩ aragamba. Agĩcoka akĩnjĩra we ndũrĩ mũndũ mwega. Ngĩmũria nĩkĩ?
kijani kikukaribia nguvu zinaisha. Na othe reke ngwire gutiro tamenyaga. Twagwe kundu twathire kamera cito hidden, kamera hithe ikehia. Kamera ikachomeka. Ngienda kumenya maya andu aya. Na indo iria matukanagia ngiona maundu gutire kindu gitagwo na matikanjigwe to ndirikanitie nao no ndiratuirie. Ngai ndakiugire kaoi ndiganirwo tu TV-ini. No ningekira ukiria. Diaper. Mino ya kanua. Chafunga diaper ya mdomo. I have seen them, I have talked to them. Na ngimahonokete mari kou magatuhe uhoro roko kuhana. Gutire mundurume murogi. No gutire mutumia uthondeka gorogi. Indo icio itukanagio ni arume. No rio rutaga gorogi point A to point B ni mutumia. Ici feti cia tumia waciona. Ado no. Donire no involve gabea. Nira involve nyoka. Kegurumoki. Ukona kegurumoki kianyitwo oguo ke muoyo akaria. Korea kegurumoki oguo. Mujuri uria wayo muju waniriirio handu. Oigire. Kegurumoki raivugo. Hindi yo bisa yaku hau kana igicicio-ini. Uria kegurumoki kiria kirakaya. Uria ugukite guthukio niguo arakaya. Hari ari. I have seen things. Na mahuti mawonaga ndukana thake na ndagitari ya miti uguo guo magikwira obe andu acio ni moi tondu thiini wa ibuku ria Isaya Biblia ugaga atinake Ngai agitua miti irio matunda ma miti matuike irio na mahuti matuike dawa na no mahuthagirwo thiini wa black magic, white magic, green magic na purple magic. They use leaves he mahuti megutukana na mangi maruru muno cokyo ruto guo thambira mai mahiu very painful. No, migokona yothe ya kebunyo kambe ya tucwiri ciarikia guthondekwo na menye ni andu oru raigwa gati muthuri na mutumia kana mundu mena mutumia mageka ciiko cia wendo ni maremanirirwo handu manyitaga ruhiu rwa njora kana bayu ruhiu rwa njora uka make sure njwere cia ciega cia hitho no atwara njwere cia iniuro. Ugo na wathi kinyo thikonjo menyaga watiga njwere cia kuku. Tono ko he mundu taimete. Na house girl wako gatuka corrupted. They get a bedroom mena guya thini. And when they take there those pieces, ciekera gwa thini wa rohio rwa njora eno iharukagio rohio. Indo ciaku ciekirwo hau icoke cikirwo mahuti, cikirwo indo cio cia nyoka cia ndoiro ngorerio na mithoko yao na maundu mao. Icoke ciarerio. Rohio ruu rwikirwo thini rocirwo. Riria mundu agoka hau ndakauma na umenye rogi ucio wothe kurogora no mata riria muthuri mwe na mutumia ucio agatua mata ni mouma no umenye ngoma don't underrate the devil kana huthie kama na wira uyu wothe urutagwo ni atumia kuma point A kifeti uguo nie ndire dona in my life muthuri orogithitie mutumia ndakore te ndakegirie mama ature gwakwa na ninyu muthiaga no tutire twathi kumwethera ndawa ya guikara mucii na inyu ni mutugiragira okora mwana muthuri ona baba anyu atindaga hau jana kirato akihura rangi uguo na arikia agacokera ringi na birika ya cai haha kacu na arikia na kirato akagira tawa gathambia ngirathi na itarathira na ilo fikoro atia mwatokeri yake ucio ahingirwo tene na ngia ahingirwo tene na hekiria ndiuragia ukinyita drink teno twaria na wadada ya mehaha wikire dawa ucoke osafu muthuri guo akinyua ri no kimenyaga ni dawa ithe-ini ri thaci koragwo ha na ni urana tigoguo ona atumia ya maumirite maranyita kawaya ga thaburia karia gathamba gindo mugetaga steel aka do you call it crubbing or what do you call it kanyamu gaka gatari aka muthwaga nako tari cia kuruga irio ngirita karati
Gire? Imagine ukigireta still wire. Oguo mututu ucio giiteka mucere-ini wa muthuri guo kana ngima-ini ugeka oguo ningi ukamutwarira ukamenyaga ithe wa ciana ciakwa araria waya na rucio karuga ringi ugeka oguo nigetha thutha wa mwaka na nuthu agakorwo na cancer ya nda akorwo githinjwo mara thaci koragwo ha ona ngimuona arumaria mbere nikigiria uigue no nikindiciceherie ani tha ikehera tondu kuna absence ya masene cruelty tha ikehera biu nginya muthuri ucio agakua na ukahurwo mbica tumia ucio meikarithagia ya mbere ithanduko tena gati na thutha ucio kirikia guthi kwa raini ya ndubia sasa kuna mtu karibu na mimi unasikia usikaribia hapo ni ureke thi kuona horeri muthenya ucio ni celeb tutigũcaina nawe I'm the celeb toma thiko-inĩ ma mũndũ gũtindaga ngari ya mwĩrĩ arĩa mena mwĩrĩ hema ya mwĩrĩ ni amaro ya mwĩrĩ muthenya ucio mũkui nĩwe celeb tia ũka kwĩikarithia mbere acha mtu celebrate the celebrity of the day. Grace wa jemu atumia acio maumire ku ati ni uguthi kirafu okuite dawa nigetha wikirire mundurume na wone pio ni wekira na kundire mbere na ria kindu kimenyaga ni gukoma arakoma na nduiguetha arumia ingi makwiriire mikawa tondu ingi mundu ni wa pressure na reke ngwire ti arumia ingi me above miaka 45 matari arwaru haria tutindikitwo ni uturo akiria 45 utari dawa gatha ngai above 45 utari gatawa uikagia kanua gatha ngai ati nduri gatawa meragia above 45 we mundurume ira ngai thank you Hagira got life begins at 40 kuroga hau ni kuingira kwa dawa usimenyaga nginya ni maritwa ona nginya ukuhagiriria chemist haria wayaga dawa ndagitari akapaki takinyete akuona gwe na mianya ni ri kwagira nani ukuona ati mundu ucio Jerry witu ni watukania mucere Dirari kwa tirere na nigu ndireyuria andu aitu Eunice thacithiete ku o muthenya ni njuragano ati mutumia na ikuru arokirire arahe ciana poison na areterera Eunice witu cikue arikia gu confirm oguo ni akuo pio ni akuo areyuraga onake to Biblia ruga gukena ni aria maiguanagira tha kuiguanira tha ni kuga nginya we mwene ne we iguagira tha you cannot even harm yourself na we ni ukaiguirwo mundu othe we uraga kada kona thamaki wa ngai ndo aiguireire tha you killed yourself God will never have mercy with you na rekei ndimwire ngai ni akaingata andu na rekei ndimwire na ngumuhunjeria pio muthenya barigici nderoreirwo ni TV ya githima ate ngai ni akaingata andu ngai zaweria ngai ni akaingata andu na ngai ni akaingata andu ti tondu aria marihia no ni tondu matire tha na ni ukarugama mbere ya ngai akuri I understand Jerry you are so stressed you are in stress na ndwari wira nikio warutire ihu no ni kana gakwa woragire ni ndienda kumenya the amount of stress but you killed Auragani maragera ndo number 3 thonga igira number 3 Kalia kuga mwathani ndingiaciarire ndiare wira na kadeo ndionanagia commitment I don't care kada ndionanagia commitment no mwana uria warinda ndo amuiguiriire tha you know the our field of counseling because si mnajua mimi ni counselor a trained family counselor family therapist a trained counseling psychologist maundu maradana iguira mwiritu mukira afici gwakwa tutiara na mweni hindi yo secretary wakwa etagwo Jane Bugi uyu wa no wari secretary wakwa hindi yo agioka wabici akenjera ndoka uhoere tondu ndingiona toro muria niki ni mwana wakwa kurira ngimuria araririra ku ariraga niki ndumutwarire mama wei
tondu gikoini mwana ngirira muno aneagwo mamawe mamawe amutwira matari mwana ndacoka kurira ri bata no mamawe amutwire matana mwire ndugacoke kurira ndariraga ringi ucio ni unduire witu akinjira ndage ucio ndingihota gutwara ngimuria niki ni kuri ari ngimuria na arariraga guthumbura eku akinjira ari nanda mwana emieri enana mwene ndakirega na kimondika message kamura ndari rindi kurera ndari rindi na mwana. Can you imagine in response to rejection etereire nginya muthenya wa guciara kemenya ndego thibitare na ndeko involve anybody riria mbiririe kuigwa remba akioya bucket akeyuria maya kemigathe woriri until she delivered kanaga kiuma na kirora kirone kahe agigaikia do gakiriraga na gigekuhiriria ogwate kirora na kungi gakenywa mai gagekua riu kiriro kiria nikio okaga ndimwike deliverance ndimutinukithanie nakio nikio ndamwira atumia Ngai aromuiguira tha. That's how she killed the baby. Generation itaritha ruciaro rwa mataritha ndakwira in the absence of mercy is cruelty. You may be cruel. If you don't have mercy, you are cruel. You are cruel. Na Ngai niagakwira na wacokire ukihonoka na ukioha gitambaya kia Deborah Eunice no he muoyo watindikite ndo no ndo agitumi kiu ndo number 2 na ndagakorwo na tha. He'll not have mercy. Ngai agitua shira Rosemary account ya tha niwe karutua wira account ya tha na unjigwe jane ati account yake ya tha